Ũĩkaine ta wĩra wa boda boda, nduthi nduthi ona kana bikibiki. Ũrĩa andũ aingĩ moĩ nĩ wĩra ũtarĩ kĩene kana ko mũndũ atangĩhota gũkorwo agĩteithia mũtũrĩre-inĩ, yona kana karĩ wĩra ũtangĩhota gũkorwo ũgĩteithia mũndũ eke manene mũtũrĩre-inĩ. Na nĩkĩo ndĩkinyĩtie gũkũ kaunti ya Laikipia thĩinĩ wa taũni ya Nanyuki, tũnyitanĩre na ũmwe wao atũtware ĩmwe kwa ĩmwe agatuonie marĩa mekĩte kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ. Waya gũkorwo ũkĩyũria gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ, ti kĩngĩ nĩ kĩatwarithia a nduthi kuma mwena wa Nanyuki kaunti ya Laikipia kĩrĩa kĩũĩkaine ta Nabosa Sacco. Atwarithia aya a nduthi kwa ihinda rĩrĩ magĩte ngumo ta ndegwa ndũi nĩamu makĩria ma mĩaka 5 mĩhĩtũku manyitanire marĩ gĩkundi na makĩanjia kũigithia na ciringi 50. Na ũmũthĩ ũyũ wĩtĩkie kana ũrege mahotete kũgũra mũgũnda na kwĩyũkĩria nyũmba cia makĩria ma ciringi mirioni 96. Na tũrĩ o thabarĩ-inĩ itũ tũkamenya atĩ matakĩte nyũmba he harĩa mambĩrĩirie. Nĩ yatũtekire time tondũ nĩ twabomire sacco itũ mwaka wa 2011 na nĩyo yatũhotithĩtie kuma kibikibi-inĩ gũka nginya harĩ tuktuk, na nĩ tũĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria he kũndũ he thabarĩ nene mũno tũrathiĩ. Tũkĩhota gũcĩba nginya ciringi 100,000 tondũ tuktuk ĩrĩa ĩkostaga ciringi 350, nayo sacco ĩgĩtũhe mbeca icio ingĩ tũkĩhota kwĩgũrĩra tuktuk icio. Na tondũ tũkũrehetwo gũkũ nĩ marĩa mekĩte, tũgacokereria thabarĩ-inĩ itũ nginyagia mũgũnda-inĩ wao. Wĩragwo wa maitho ti wa rũthiomi. Mwĩroreri wa Kameme TV twakinya, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga. Ũthaka wa nyũmba ici nĩirigicĩirio nĩ rĩera itheru na kũndũ kwĩna riri, no rũgano rwao nĩ rũrĩkũ? Kuma 2011 tũgĩikara mĩaka 3 twĩna certificate mũhuko, no gũtirĩ ũndũ twekaga tondũ twarĩ na registration ya andũ 300 arĩa merejistĩte, andũ marĩ 300, no wathiĩ akaunti-inĩ itũ rĩ, mbeca iria twarĩ nacio twahotete gũ save 80,000 peke yake tũrĩ andũ 300, na harĩ ngiri icio 80 rĩ, 40,000 rĩ ciarĩ cia mũndũ ũmwe. Koguo nĩ kuonania 40,000 nĩcio ciarĩ cia andũ 299. Haya, rĩu wacoka warora mĩaka ĩyo nĩ mĩaka 3 na twahotete gũ save 80,000 peke yake. Koguo nĩ kuonania harĩ kĩndũ twagaga, tũtiarĩ na kĩoneki no twarĩ na certificate mũhuko na twarĩ na rĩtwa inene. Koguo nĩ hakinyire handũ rĩrĩa tuonire nĩ twa save mbeca na andũ nĩ mara save wega na nĩ maraigania mbeca nĩ ciraigana na cigatigara, wakoraga twĩna mirioni cigana ũna bengi citarĩ na ũndũ cireka na andũ nĩ tũmahete marũni rĩ, tũkĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ kĩoneki kĩrĩa tuonire Kitengela rĩ, kaĩ rĩu tũtangĩciria ũhoro wakĩo? Rĩu twĩna mirioni citũ cigana ũna tũkĩrana atĩrĩrĩ, ĩ tũtithiĩ tũgethe mũgũnda. Nĩ na value ya plot ĩno rĩ, thaa ici nĩ tũrona nĩ makĩria ma mirioni 150 hau tũkinyĩte thaa ici, no project itũ ngwĩrire ĩgũtũ cost mirioni 95 nĩgetha tũhote kũrĩkia project ĩyo yothe ya nyũmba 120. Rĩu atwarithia ya boda boda maihũirwo nĩ gĩkeno kĩnene ngoro-inĩ nĩamu ũrũmwe wao ũmarutĩte haraya. Na ndaigua ngenete mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgĩthiĩ mwaka ũyũ ũngĩ tũranjĩrĩria nĩ ngũkorwo na nyũmba yakwa kũrĩa ngũrehe famĩlĩ yakwa ndige gũkombora njoke njikarage gũkũ. Aikari a itũũra rĩrĩ no magunĩkĩte nĩ waki wa nyũmba ici. Nĩ ngenete mũno mũno nĩ tondũ wa project ĩno, tondũ nĩ ĩndeithĩtie harĩ maũndũ marĩa ndũrĩte ndanyĩte gwĩka. Ta rĩu ndĩratũra itarĩ na thitima, na rĩu kuona thitima nĩ ciaingĩra, ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno. Gũkũ tũtirĩ twarĩ na thĩna mũno wa maĩ, na kuma rĩrĩa nyũmba ici cianjirie gwakwo, Nanyuki Water and Sewerage Company nĩ mahotire kwenja mĩberethi magĩkinya gũkũ mũgũnda-inĩ wa maĩ, na ithuĩ tũkahota gũkorwo tũkĩingĩria maĩ macio mĩciĩ-inĩ itũ. Na nĩ twarĩ nginya na thĩna wa barabara, no out of nyũmba ici gũkorwo nĩ ciũkĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, nĩ tũhotete barabara icio nĩ ihotete kũhingũrwo. Makĩria ma ũguo nĩ mahotete gũtigĩrĩra nĩ mathondeka mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndiarĩ na rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no ngorwo ngĩandĩkwo nĩ andũ a boda boda, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo nginya nĩ matũmĩte ngorwo nginya ndĩna nyũmba gũkũ. Ũngĩenda gũtuona tũkoragwo harĩa Comfort Hotel, on your light no gũtuona nũkuona kĩrũbaũ kĩandĩkĩtwo na Bosa. No marĩ na ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Tukihingũra nyũmba ici citũ rĩ, no tũkũhoe mũno wĩtĩkĩre ũgakorwo hamwe na ithuĩ, ũtũhingũrĩre itũra rĩrĩ, ũtũhingũrĩre nyũmba ici citũ na ũheane kũrĩ arĩa maroka gũikara gũkũ. Kuma ciringi 50 nginyagia kwĩiyũkĩria mũgũnda na nyũmba na kũndũ mangĩta mũciĩ, nĩ ũndũ ũronania atĩ nĩma ũngĩkenda gũthiĩ na ihenya thiĩ wĩika, no ũngĩkenda gũthiĩ haraya thiĩ mwĩta gĩkundi na mwĩna ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Laikipia County itũra-inĩ rĩa Sweetwaters, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Tukivuta pamoja tutafurahi. Amen.